Ndakunyita ũgeni mwĩroreri wa tabarĩra twendete ya Menya Kĩhoto Gĩaku. Ũmũthĩ twĩ igoti-inĩ na twĩna wokiri Kĩrĩmi Mũturi o ũndũ ũmwe na wokiri Purity Mũrĩithi. Niĩ njĩtagwo Waithĩra Mũithĩrania. Mwena ũyũ ũngĩ wa gũthikĩrĩria cira twĩna ageni arĩa matũgeneire thĩinĩ wa studio cia Inooro TV. He mũndũ wĩna kĩũria? Aya, microphone ĩ ha? Okay. Niĩ njĩtagwo Samuel Ng'ang'a kuma Nyando Marari. Kĩũria gĩakwa kĩhana ta ũũ, niĩ rĩ ndĩ mwĩkũĩrwo rĩ, ndirĩ ndĩretwo mwĩhia kana mwĩkinaĩ, na nĩ ndatwarwo borithi. Ndatwarwo borithi kũrĩ na maũndũ marĩa wonaga mũndũ arekwo matagĩrĩire gwĩkwo mũndũ atatuĩtwo mwĩhia. Kwa mũhano? Kwa mũhano rĩngĩ nĩ ũthire ũkaigua nĩ ũgũthirwo rũhĩ kana nĩ warutithio nginya iratũ, wakomio thimiti-inĩ na ũrĩ o mwĩkũĩrwo. Aya, nĩ ndatwarwo igoti-inĩ, nĩ gwĩkũĩrwo ndĩrekwĩrwo ndĩraigĩrĩrwo, kwarutwo ũira wa maheni na ndohwo. Right yakwa hau na nĩ ũira wa maheni, mũndũ ũrĩa ũrutire ũira wa maheni rĩ, njanji kana mawakiri rĩ, nĩ makoragwo marũmĩrĩire kĩhoto kuma harĩ ũrĩa ũrutire ũira wa maheni ngingĩgakinya niĩ nĩ kuohwo na ndohwo tũhũ. Kĩrĩmi. Mbere thank you mũno nĩ tondũ kĩũria kĩu kĩega. Mbere ya tũrutha constitution ĩno twaruthire ya 2010, kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno ma torture and abuse of suspects, nontu the law, kũringana na mawatho, kwicĩkene atĩ wagwatwa ũrĩ innocent nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgatuĩka proved guilty. Kwoguo wĩna right ciothe cia mũndũ ũrĩa innocent, na ũngĩtuĩka ũgũtecwa, especially hĩndĩ ya tene mbere ya constitution ĩno njerũ na hĩndĩ ĩno tũrĩ, nĩ twicĩ andũ nĩ matecagwa mũno hĩndĩ ĩrĩa andũ matuĩkaga ma in detention, ũkarutĩrwo maũndũ mothe ona ũtarĩ na kanya ga kũria. Lakini tukũ ino kwĩna channels mingĩ mũno, nginya offices cia gũ complain. Kwoguo ũngĩtuĩka tortured kana abused kana gwĩkĩrwo pressure kana gũcukumwo nĩ kenda gwĩtĩkĩrĩria maũndũ marĩa ũkũmenya ũtĩrũthĩte, the first thing, either wĩre wakiri waku ũigua wĩnake agũcomplainĩre, kana wathiĩ kotini ũkĩrĩrie njara, the first thing wĩre court atĩ nĩũrũthĩrĩtwo ũndũ ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ, na koti ĩkaamũrisha kũrũthwo uchunguzi na gũkĩnamenyekana na atĩa gũkũrũthwa. Kwoguo wamenya nĩũrũthĩrĩtwo mavĩtia, ũtigakire, wĩna right yaku ya kwĩyarĩrĩria ona within the station, nũndũ ũrĩa ũkũrũthĩra ũketha tuo mũnene wa station no ũcomplain o kũu na ũkathikĩrĩrua. Na ntukũ ino onamo nĩ maici andũ mama magwatĩtwe mena right ciao. Kwoguo mũnene wa barĩa agakũthikĩrĩria. Ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ ũtigakire wamenya kwĩna ungumani kana ũndũ mũthũku ũrũthĩrĩtwe, yes. Haya, kaba kwĩyaria, githĩ tiguo mũini arainire? Haya, kĩũria kĩu kĩngĩ. Ĩĩ. Okay. Ĩ, njĩtagwo Reco Nyambura wa Kũng'ũ na gwitũ nĩ kũrĩa Mũrera. Thengiũ Waithĩra, wakiri Kĩrĩmi na wakiri Macĩ. Ndĩrenda kuga atĩ nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa ũguo mũrathiĩ mũgĩtũtaraga. He maũndũ mamwe tuonaga thĩinĩ wa njera-inĩ citũ rĩrĩa Inooro rĩrarehe, ũkaigua mũndũ arakaya tu tondũ mũndũ ũyũ anyitirwo na akĩohwo na akĩohwo mĩaka mĩingĩ mũno na agatũra kũu arĩraga na ndarĩ ũndũ oĩ. Ngoria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twĩragwo kwĩna mawakiri ma thirikari rĩ, marĩa marũmbũyagia kĩhoto kĩa mũingĩ rĩ, mawakiri mationaga maũndũ ta mau? Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngoiga atĩrĩrĩ, nĩ tũiguaga nĩ kũrĩ andũ marakuĩrĩire njera, angĩ nĩ kũhũrwo, angĩ nĩ gũtecwo fulani. Kaĩ gũtarĩ andũ arĩa makinyagĩrĩra ihoto ta icio, gũkaga kuonekaga maũndũ ta mau thĩinĩ wa njera? Ngũkinyia hau. Thank you. Wakiri Purity. Nĩ thengiũ mũno Nyambura nĩ tondũ wa kĩũria kĩu. Reke njuge, thĩinĩ wa kĩhoto kĩa mwĩkũĩrwo egũkinya gũkinya igoti-inĩ, nawe nĩ ũheagwo mweke wa gũkorwo na iraku. Wĩgakinya atĩ nĩ ũgũthiĩ wohwo ũtwarwo njera, no mũhaka ũhe ũkorwo ũhetwo mweke onawe wa gwĩtetera. Na nĩkĩo kaingĩ mũno nĩ tugaga thĩinĩ wa tabarĩra ĩno atĩ mwĩkũĩrwo nagĩrĩirwo gũkorwo hĩndĩ ciothe akĩmenya nĩ services cia wakiri ciĩ bata, tondũ wahota gũkorwo ũkorwo ũkĩmenya njĩra ĩrĩa ũkũgererera wĩ wika hau, ũrio kĩũria na ndũra understand, uge ĩ, wĩtĩkĩre, na ndũramenya nĩkĩ kĩu ũraingĩria thĩinĩ wakĩo. Koguo mbere wĩ mwĩkũĩrwo, makĩria mũno he mahĩtia maya manene ma wĩkinaĩ ta ũragani, kũnyitana kĩa hinya, nĩ bata mũno. Kwanja murder ĩkoragwo kĩndũ kĩa mbere ona igoti rĩambaga kũria, you have a right gũkorwo na kĩ na wakiri waku, tondũ Mahĩtia offenses icio rĩ, cikoragwo na penalty nene mũno thĩinĩ wa kĩ wa watho. Koguo rĩ, ũngĩaga gũkorwo na services cia wakiri, we nĩ ũkũremwo kũmenya hatua iria ũgũhota gũkinya ũgĩgakinya gũthiĩ gũtuĩrwo. Koguo kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere, nĩ ũheagwo services icio ya gũkorwo na wakiri waku. Rĩu rĩ, tũgĩkinya he ũira rĩ, ũira waku ũringanaga na gĩthimo kĩrĩa tugaga beyond reasonable doubt, tondũ ũira ũrĩa ũraheanwo nĩ arĩa thitango-inĩ iria ũthomeirwo thĩinĩ wa charge sheet ĩyo kana irũa rĩu rĩa thitango, wendaga gũgakorwo proved beyond reasonable doubt. Na mũhaka andũ arĩa mara aira a mwena ũrĩa a thitango icio, na nĩ acio makoragwo metagwo prosecution witnesses, mahote gũkorwo na mweke wa gũka thĩinĩ wa igoti kũruta ũira wao. Na wakiri waku nĩho onaga mweke wa gwĩta kĩndũ tũtaga cross examination. Hĩndĩ ĩrĩa maroria maũndũ mao thĩinĩ, maikarĩte thĩinĩ wa harĩa igoti-inĩ rĩ, marĩkia rĩ, nake wakiri waku arogamaga akambĩrĩria kuma cross examine kũringana na statement ĩyo maheana kana ũira ũcio maheana mbere ya igoti. Na nĩkĩo kuona nĩ kũrĩ bata mũno gũkorwo na wakiri. Wakiri ũcio waku na kũgeria kũ create doubt, agĩka process ĩyo ya cross examination, akoragwo akĩrehe kĩ doubt thĩinĩ wa ndeto iria ciarehwo nĩ mũira ũcio wa kĩ wa thitango. Na indo ciothe cikũrĩrwo thĩinĩ wa igoti-inĩ rĩ, nĩ ũheagwo nĩguo ũgakorwo wĩ na mweke wa gũkorwo ũcithomete, gũci understand, ũkahe wakiri waku. No hau thĩinĩ wa documents icio noho mũhotaga kuona na wakiri waku atĩrĩrĩ, ĩno document ti ya ma. Na kĩndũ kĩa mbere kwanja mũno he macira maya ma wĩkinaĩ, gũkoragwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo document ya mũira ũcio ũroka kũmĩrehe thĩinĩ wa igoti tiwe mũthondeki, ti yake, ndangĩhota kũmĩruta ta wĩira thĩinĩ wa igoti-inĩ. Principle ĩyo yugaga atĩrĩrĩ, documents ciproducagwo nĩ only the person wamĩkire document ĩyo. Koguo ndingĩũka kuga haha atĩrĩrĩ, njoe affidavit ya Kĩrĩmi na ndĩroka hata Purity igoti-inĩ gũthitanga Waithera na ndĩraruta affidavit ya Kĩrĩmi, igoti rĩtigwĩtĩkĩra. Koguo nĩ kuona documents iria ũheirwo nĩ ciheaga mweke wakiri waku wa gũkorwo prepare. Wĩgakinya nĩ wakinya waikio thĩinĩ rĩ, ningĩ ti hau noho mũico waku, nĩ ũkoragwo na right of appeal. No ũcokie cira riko, ũthiĩ kwĩ igoti rĩnene, uge atĩrĩrĩ, na haha rĩ, sentence ĩyo kana judgment ĩyo ĩraumire na igoti-inĩ rĩu ndĩrarĩ rĩ, nĩ rakiukire, ndirona ndĩrakinyanirie wega na kũringana na watho, nĩ tondũ wa itũmi, no ũgaikia itũmi icio na cira nĩ gũcoka kĩ nĩ gũcoka riko. Thank you. Kĩũria kĩu kĩngĩ, aya tũrehere microphone. Nĩ ndĩrenda Oh, kũria. Okay. Thank you mawakiri aitũ nĩ tondũ wa hau mũtũkinyĩtie. Kĩũria gĩakwa ndĩrenda kũria, mũndũ nĩ athiaga igoti-inĩ agatuĩrwo, agacoka akarekererio nĩ jaji. Arekererio, agĩkinya ngĩti-inĩ akanyitwo rĩngĩ, agacokio thĩiniĩ hau mũtwĩre hathiaga. Haya, kĩũria kĩu kĩngĩ, nĩ nyonaga thĩinĩ wa magoti maingĩ nĩ kũhũthagĩrwo gathimbo ke hau thutha witũ na ratiri hau thutha witũ, twerwo icio cimanicaga atĩa, nĩ tondũ nĩ tũkwenda gũgĩthoma. Thank you. Kĩrĩmi. Mbere nyambe mbere ncukie kiuria gĩake, nyambe mbarĩrie ũndũ ũmwe wa mawakiri kũrepresent athitangwa. Tũkoragwo twĩna, twĩta mawakiri, twĩna profession kana duty ya kũrepresent andũ ma mathitangĩtwo, either on ĩrĩa twĩtaga pro bono, kia bure, kana what iria ciĩtagwo pauper briefs. Ũkarũgamĩrĩra mũndũ na ndũmũrĩhie. Yes. Rĩu ũgaca igoti-inĩ ũka prove we ũtiũmba kwĩyandĩkĩra wakiri. O nyamũ ya koti ĩkagũkia ũndũ ũcio, ĩkũ-appointĩre wakiri nĩkenda akũ represent. Tahorera o hau, no twende kũmenya kana inyuĩ mũtingĩenda kũmenya ũrĩa mũndũ angĩona wakiri atararĩha. Ĩĩ, niĩ nawe mwĩroreri, reke tũthũmũre, nĩ tũgũcokereria kahinda gatarĩ kũraya.